Urimi tiretwa no ni cieko na kiria kiratutonga mucii kwa Rose wa Cira mwena wa Ruiru ne bica ya gutua itua ria kuiga itheru kando na kurima urimi wa nguku kihinyo. Rose danajia hahora muona tondu mbere yo kinyanirite no nginya urihe thogora tondu nayo thabari ya mairo milioni nyingi ikinya no riria rimwe. Ndajie na nguku 50 thutha wa guthie na nguku cio 50 ngithie na mbere ciciaranite ngithie na mbere ngeja kuiga nguku 100 nguku 200 nginya haha cikinyite muthenya wa umuthi. Umuthi uyu Rose ni kionereria kia urimi wa nguku cia matumbe itura-ini ria Ruiru na witikie kana urege aigite nguku ingi nengi makiria ma ngiri 3 na koiga giki no kiambiriria amu arongoreirie namba nene inyihite muno ngiri 10. Na niguo witikie ati nama uyu ni wira tukioya karamu na karatathi o muthenya hari makiria ma nguku ngiri 1 iria ciambiriirie kurekia. Rose ndagaga kurogota matumbe makiria ma ture 14 o ture akiendia na thogora wa ciringi 290. Uguo ni kuga o muthenya icio ni ciringi 460 na kuoguo hari mweri turoiga Rose ndagaga ciringi 80,000 tweheretie mahuthiro na no turauga gutire wira. This time ture mwenderedia 290 nganengera muthuri ungi na kiendagia na wholesale. At the same time negeraga andu angi nao magatuka ni gutharukia maratharukia mendagia rimwe kwa rimwe. Murire wa irio ukoragwo tari atia? No nginya he ngukoni 2.5 o muthenya na iria cia iguru to ni irarekia matumbiri nicio cirahota kufidi tucui turona tutianjitie kurekia koguo na toto no nginya turie ngunia o muthenya imwe ya growers. No undu ufatie ni kumenya ukiingira wira-ini uyu ni ati he bata wiharirie nditi. Mburi rimwe ni korona mathina maingi mo tondu rimwe no igire ni gukire murimo wona murimo igwa murimo ni woka ni munyo ucio na ndikomaga tondu maitibi no kona nguku 200 murimo ni woka koguo ni agiko cierere ni waga market. Rose aroiga biacara ino ni tigagia muno na ndiri hathara tondu haria ari umuthi uyu na githomo ciana ciake ithomete mothe no nguku na nokio aracoria imone ciake arona o haraya ma andu marigo matina mawira youth generation koguo maida mande na nguku ici ri ungiandika andu eri kana atatu ri andu acio ni mona gia kuria nginya gia kunywa koguo mwana ki ucio ndaguthi kugia mundu ungi kana mutumia ucio ndakugia mundu ungi. We otari waigirwo biu ni wira uyu menya ona Bernard Matheri uria wandikitwo ni Rose ari ta muramati wa nguku ici ni egurire broti 2 na ona keisha ikuhi ni araiga ciake tondu ni akuukirwo ni umithio uyu. Kurima ndi kwiyenda nake Mugikuyu akiongerera akiuga ciringi imurikagwo na ingi. Rose wa Cira kioneki giake ya gutuika murimi wa nguku na to murimi wa nguku tu ende ni murimi wa nguku woma thiini wa itura ria Ruiru. Muthia ni giakinyanire na kunina nyota yake ya gutuika muonjoria na murithia wa nguku woma. Hihi we kioneki giaku ni kiriku thiini wa muturire? Muigai wa Gathungo, Kameme TV wonjoria kuma itura ria Ruiru thiini wa kaunti ya Kiambu.